kienda thino tondu acoka thakame-ini yake ya nima nawe ri ndu wa kurita ri ciana citu airitu aitu maroima na kou magoka na ciana we mukanyitana na mukaguo kuingata ciana cia iyo sister mwaci ngatari muihu uri uteimagwo runyeni ri agakugeka uri wamenya ati njenga we ndungiruma thoguo we ndungiruma thoguo ndungimutigira kirumu we ndungihota gutigira thoguo kirumu no we no akurume nyema mwana wa mwari wa nyukwa ri mwana wa mwari wa nyukwa angikurakaria na irakara ri kwa yo ni ngai ri akurakarie withwe mukonyo no amwamburanie ikio turoiga rurira tondu point iyo niwe munyitithanitio guo nikio turitira tukirwo ni athuri ni ngwithwa mukonyo ni ngwithwa wawiciragia ni atia ni tondu hau niho central point ya ngothi yaku ati angimithwo guo ni akwambura mamaguo nawe ri mwana wa mwara wa nyukwa ndabata gukorwo akuite getha kurume unfortunately ndakurumaga we wiki ndakurumaga we wiki akurumaga we akaruma mukaguo na akaruma ciana ciaku cio ungende ciana ciaku irathimu muthuri tatia ciana cia mwara wa nyukwa oko ni ukenda ciana ciaku itikanandikwo kugucia wheelbarrow ni ciana cia mwara wa nyukwa tayukie ciana cia mwara wa nyukwa neo niyo ndumiriri iria nginina thiini wa bururi wa Gikuyu nigetha tweherie urimu uyu urona ati we riu turoyana na mwari wa my sister Jerry ndi ndakire ngikora gwitu nikuo njuga gwitu my sister agikora akiuga nikuo kwao ucokete riria agia ciana ni kumuingata turamuingata tathikiriria oro haha uyu arauga atiriri muriega njenga thank you muno ni undu wa tabarire no ni turathoma maingi muno tagwo ndegwa ndamura kuma Limuru kauga atiriri we are having a big problem with my brothers. My sister acokire na gicoka na ciana ciake na akiheo wako ni vava akionio haria egwaka now my brother umwe arauga ehere hau na ciana ciake na atuikaritie he has called us for Kamukunji and he has decided that these kids want an inheritance here. What should we do? Precisely. Thikiririe riu niguo bururi witu wa Gikuyu hana tajira atiriri mwana wa mwari wa nyukwa ri arenda ki arenda inheritance niguo urenda arute ko inheritance urenda arute no akuria inheritance ni migunda muthe tari uguo ni hana ri uguo hana na ni huthagira ngerekano yakwa tondu ngihana andu aria ngimena gukunja ti ati ndiakiumire na iguru ta itunda ndiragwa ogu giuka ngiukite ngurite ugu witu ri baba witu mugunda wake ri atwiraga atiriri turi anini na ni nieraga ni ndirikanaga piu na no njugi uguo nigetha nginya njiarwa ikamenya ugu ito tari ukirigia kiri thukuru ndaigwa no ni akaigwa muthenya umwe baba ni anjiraga atiriri ati we ahirwo mugunda wake ni ithe na mugunda wake ri acokerio o ithe thiji witu nona koguo agitwira atiriri ihi cingi ciake ciothe utiri mundu ekuha mugunda kwanja igaga na nguthi muno andu aria mamwe iga mi shamba yako nimekuweka kwa ubongo mugunda waku haha ndagutwara thukuru no arikia umira ukegurire ng'ondu ndenda gukwira atiriri we urenda kuingata mwari wa nyukwa ati tondu wa mugunda ri nie ona giciko kimwe uguo gia tiri wa baba ndire giciko gia kuria gia tiri wa baba ndire acokeirie ithe no baba ri ni andathimire kiuria ni riri nie ni ndagire na igai gwi baba ndagire na inheritance tugiro hini tondu ni akurathima ikudire akiri ni ngihana uguo ni undu wa baba baba niwe underete na akandwara cukuru na ngathoma acoka akandara aturaga ndaraga twaturaga uguo na baba andu aria manjui twaturaga uguo akindaraga akindua muthuri na akinyonia nginya uria mundu ikana mutumia wake
na kwanja tondu we ni ari na challenges kiambiriria ri gikia mucie wake riu ni anjiraga angikohe kindu atakenda ni nie ngerere hari agereire koguo ndimugaite ki kaita mugaite kiria giothe ndinakio baba ucio witu riu ngicoka uigue mundu akiuga ihi ciana ici cia mwari wa maitu irenda inheritance ri no akwirie inheritance ni mugunda inheritance no akwirie ni mugunda no mugunda ni nyukwa mugunda ni nyukwa riu urenda kuira muru wa nyukwa we Karanja umwire we Karanja uyu ni mami muno kukira we uguo ngo urenda kumwira inyuothe muciaritwo ni mamu wanyu ona wamuone na nyondo igiriri no ngithie ciana 20 no ngithie mugunda uyu na wona wika kuo toguo ri inyuothe ona kwa muciana 20 ha inyuothe no uigane ni mukuiganira akiri kuonga muronga na athuri aria akuru na hau tene maroiga atiriri gwakwa ni nathari ino ihandagwo tubuga riu ngiuga ati ciana ciume kuuri na riu muthuri tocio no nyende uguo nigetha ndionagire ni ngakiraga ndundu ndioneire ni ingate ciana icio cia mwari wa nyina acumirie bara nicio igateithia ciana ciake ogo ciana ciake ni igakorwo muoyo igateithio ni ciana cia mwari wa nyina icio aroimirie bara mwana wa mwari wa nyukwa no akugeke muthe ni ukuruma agirira bera gwatiri ni gikuyu ati mwana wa mwari wa nyukwa agirora ikumbi uguo ainame aigua kero ndaimagwo runyeni ngiye guthaka we ona he handu turenda athuri tu mandaragiria makanjera runyeni niki ati runyeni ni ati irio igukimitwo igakimwo na kahurura na iciagayo mwana wa mwari wa nyukwa oka agakora hatire irio irio ni ithirire ugukurure nginya runyeni ruria rwathiri umuhe ungikona irigo rimwe muthe na ciana cia kuigire haha na cia mwari wa nyukwa haha irigo riria bauna ni ciana ici cia mwari wa nyukwa kemari yageo hai eni riu mathaithage ihia nyuriro uyu tondu ici no irume ici no ici tingiruma ici no munene atia na tuoyagira uguo iguru na yori ndurore ngerekano wone ciana cia airitu aria maingatirwo makiumagario bara kata icio irugamirire riu kuria mama uyu waingatanire atuikire murevi ciana ciake igituika revi mwana wa mwari wa nyina ri niwe uma na thome agoka kamateithia muthuri ekuhe story tondu gwiciria boithie itwaranite uguo muthuri arahe story ya njira ihi ni ndenda gucoka kwa mama Muranga ndamuria niki haja tondu Muranga nui gukorwa makorobea aranjira tondu he kaundu ndronire ati o nyina ahikire ruguru nyina ahika ruguru ni magioka Muranga kwa mama wao riu ni magiokire muthenya umwe mahinga thukuru magioka kimwana kuria ruguru ri na kuria Kinangovu ri gitiri kiona ikorobea agioka agitwo makorobea akirinda rungu rwa muti hau ati niguo makeinuka agakua ki mama we oguo githia agikora makorobea marinde akirinduria na akiuria no ikiri uguo kimwana gikiuga nini na akihura kimwana kiumo niki akirindire na mwari wa nyina akimuria ni mwana wako wahurira tu ni undu wa ikorobea matiararire ku makiinuka miaka mingi leta muthuri ucio ageretie kuhanda makorobea ma metagwo hash gutiri ona rimwe rigwataga kwa neiba kwi makorobea gwake mugunda gutiri ona rimwe rikinya nginya handa ni akirumirwo ni mwana ni muihwa riu megwikatia tondu muthuri aranjuragia atiri ni ndenda gucoka kwa mama ari oho ni mukuru no ndenda kaundu gaka ri ni kaingira mutwe wakwa ni ndenda gucoka egwikatia riu ri hau ni hega wega ni ati we ni mwanake ni uraria rais ni uraria rais uria kwa mama gwathire no haria nake ataraikara thi
ataraikara thĩ wega eciria atĩrĩrĩ rumena rũrũ rwagĩa haha mama na mwarĩ wa nyina rĩ rumena rũrũ rĩ nĩ kĩrathimo kĩrĩkũ ũyũ agĩte ũmũthĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ mamenanire na mama koguo nĩ double tragedy ũyũ nĩ mũrume no nĩ mũrume mama nĩ arumirwo no ũyũ ona ũngĩmuona hana atĩa no mwĩrĩ ũguo onake nĩ mũrume nĩ mũrume tondũ rĩrĩ angĩkorwo matirĩ ndũgũ na mama ũguo ndangĩkorwo na kĩrathimo to kĩrathimo gĩkiumaga kwa Nyarume nĩma rĩu rĩ nĩ ũndũ wake kũmenya ũguo rĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega na mama muoyo no ũyũ muoyo koguo ti kĩrumi kĩa ngomi mekĩrĩ muoyo mabatiĩ gwetha thenge mathi maikare thĩ marĩanĩre wanyita ũguo thenge no ũgũtwara nĩ mwanake agĩtwarĩra mama no wanyita ũguo mwanake ũyũ atwarĩre mama we ndakere mama we thenge nguhore makorobia mambere kwanjie kũmera hapana oe thenge we nĩ tondũ nĩ aramenya na akamenya mama ũyũ angĩthiĩ rĩ na nĩ niĩ ndamũgekire ũndũ atakagĩa makorobia rĩ angĩthiĩ rĩ ũrenda ũnjĩre niĩ nĩ niĩ ngagĩa makorobia thutha wake gũthiĩ atĩca ndũkĩoe oro rĩu thenge ũthiĩ ũkore mama guo mũikare thĩ mũrĩanĩre na ũndũ ũyũ wĩ mũgĩ ũrehege kajoke gaku na mama mũrĩanĩre no mwĩre rĩu rĩ mama no ũririkane hĩndĩ wahũrĩire haha ũtarĩ na ũru na tĩcira wĩ naguo niĩ ndoka tũrĩanĩre nona ũguo marĩanĩra rĩ macoke owe ahoe mama we irua nona ũguo tondũ nĩ akĩruire thutha ũcio kana wenda ũnjĩre nĩ mũndũ mũruaia makorobia githĩ ndangĩruire thutha mũtheri arutire irua kũ ahoire kũ nĩaheirwo nĩ mama we atĩca ndakĩhoe mama irua rĩu kombu ambe amũtherie ngoro na thenge marĩanĩre thenge acoke amũnengere ndegwa na njohi ahoe ũihwa irua natumũra ũhoro mũnene mũno haha. I'm a single mom and my brother loves my kid but his wife anachukia my kid sana. Does it mean my kid can curse his kids cause huwa analia huyo wife akimnyima kitu? Tikanaga kankarira muno kaimo kĩndũ nĩ mũtumia wa mama we. Mama nĩ waigua hau na ũgĩ mũingĩ mũno. Nĩndũ igua mama na ũgĩ mũingĩ mũno na njĩre mwarĩ wa maitũ cia atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa ũtarĩ mũhiku rĩ na ũmĩrore na warie hĩndĩ ĩrĩa we mũirĩtu ũtarĩ mũhiku ũngĩtua kwendia airĩtu aku mangĩenderio gĩthaku o gĩaku nĩ mũrũ wa nyũkwa matua kwendia airĩtu mekwenderia gĩthaku gĩaku ciana ici cikĩenderio gĩthaku ici cia mama ikĩenderio cia mũrũ wa nyũkwa ikĩenderio gĩthaku gĩkĩ rĩ nawe ciaku ikwenderio gĩthaku gĩkĩ ciaga kwenderio gĩthaku kĩmwe nĩkĩ ciana ici cia kwenderio gĩthaku kĩmwe nĩkĩ nĩ tondũ we rĩ wĩ mũka wa mũrũ wa nyũkwa mũrũ wa nyũkwa githĩ ti ũheire ciana ciaku ithe rĩrĩa ũtarĩ mũhiku koguo we mũka wa mũrũ wa nyũkwa nake nĩ mũka wa mũrũ wa nĩ mũka wa mũrũ wa nyũkwa koguo inyuĩ rĩ mwĩkĩ no mũkiugire tĩ mũrĩ airu na guo mũiru rĩ ndwaigua ũiru githĩ ti ũiru rĩu rĩ no nginya aya maiguanĩre ũiru mũtumia mũirĩtu ũcio rĩu ũratwĩra ũguo nĩndũ waigua aratwĩra atĩ ciana ciake nĩ mũrũ wa nyina nĩendete ciana ciake mũno cia mwarĩ wa nyina no mũkarĩ nĩ acithũire mũno nona ũguo rĩu ũcio ti ũndũ atĩ ũkĩrĩ mũnene nĩ tondũ nĩ ũiru na nyũmba itirĩ managĩra au mũtumia ona ũyũ wa mũrũ wa nyina atĩ na thĩna aca atĩ hena thĩna mũingĩ koguo ciana ici ũguo ciaimwo nĩ nyina woyũ rĩ itingĩruma ciana ici tondũ ũcio nĩ ũiru bata mena baba ũmwe haha mama bata hau gatagatĩ na nĩendete ciana ici na of course nĩ akĩendete ciake gũtirĩ hĩndĩ mũtumia ũyũ ciana ici cingĩrumĩra mũthuri ũyũ ciana aca haya no anyita ũguo no nĩ wona element yake ya ũiru
na no nyende tutabie o hanini hau ne jigwete ka narrative ati mundu ni ufati guciara ciana cia mwaro wa nyukwa ati wike igongona ria guciara ciana cia mwaro wa nyukwa na mburi acha ciana ici cingĩkũrwo ituithanio na ũrĩa waciciarire mũkũri wa ciana ici ũyũ ũracikũra na mbũri-rĩ ĩ mũndũ mũgoyũ acinyitithanagia na mamawe direct koguo mamawe ndabatara gũciara ciana ici kau na nĩ handũ hega mũno gũtheria atĩ mamawe ndabatara gũciara ciana ici na mbũri tondu magĩkũrwo kuma kũrĩa marehirwo kwĩ mama direct nĩ njũĩ hau no hare nĩ hekũrehe mbara na nĩ ũkũmĩona no tũkũmĩthikĩrĩria ũkũmĩona nĩ ĩkũrehe thĩna na no wega ĩkũrehe mbara no ngwĩre atĩrĩrĩ kĩrĩa gĩagiria we ũciare ciana cia mwarĩ wa nyũkwa na mbũri-rĩ nĩ tondũ njiara no we no ũciarire ciana cia my sister ũrahikĩte kũngĩagagĩa ciana na nĩ oima kũu tuoraga kĩhiko kĩu we nĩ wacoka wahikia my sister githĩ ndagĩũka gwaku na ciana ici nĩcio ũciaraga na thenge ituĩke ciaku ũgĩciciara na thenge-rĩ rũkwaro rũrũ twĩkĩraga kĩara kĩa mũhiko-rĩ na mwana ũrĩa agekĩrwo kĩara kĩa mũhiko rũkwaro rũrũ-rĩ ũcioyaga hwaĩ-inĩ ũgacikia rungu rwa ũrĩrĩ rwa mũkaguo githĩ to we nyina wa ciana ici ũgacoka ũgaciara igongona rĩu nigetha symbolically ihane nĩ waciara ciana irĩkũ atĩ waciciara o ta ũrĩa ũgaciara iria ingĩ nĩkĩo waikia rũkwaro rũrũ rwarũgamĩrĩra kĩ rũrĩra rũrĩra rũrĩa rwarekirio haya no rĩrĩa tuoiga atĩ twĩke igongona rĩa gũciara ciana cia my sister atĩ niĩ njĩke igongona rĩa gũciara ciana cia my sister rũkwaro ngũikiako ũngĩnjĩra njikie kwa mũka wakwa-rĩ ndiakĩoya rũrĩra rwa mwana ũrĩa wa my sister ndarũrehe gũkũ ti ũkĩonania twatua kwendia mwana ũyũ wa my sister akenderio gũkũ gwakwa akenderio gũkũ kwa mũka ũyũ wakwa no nĩ wamenya tũkĩendia mwana ũyũ tũkamwenderia kũrĩa kwa my sister koguo magakorwo nĩma indeed nĩ airu nĩma no nĩ njiarano ĩno niĩ ndingĩmĩka kũrĩa tondũ rĩu ngĩgĩka nĩ ũgũgĩthiĩ ũkome na mwana wa nyũkwa atĩ ca koguo igongona rĩu tugaga atĩ rĩa njiarano mama twakũra ciana ikũragwo igatwarwo kwĩ mama direct ciathiĩ direct kwĩ mama ndarĩ na ũndũ ũngĩ na anyway no contradiction kanini tondũ rĩrĩ ũyũ nĩ tuge nĩ gĩthĩnji nĩwe mũkũrũ gwitũ na njeri nĩwe mũkũrũ gwitũ mũirĩtu ũrĩa mũkũrũ ciana na harĩa mbere-rĩ ũyũ ararĩ guka na ũyũ cũcũ koguo nĩ mũndũ na mũka si nĩ kweli ciana ici cia njeri-rĩ ũngiuga atĩ gĩthĩnji nĩ araciciara-rĩ nĩ atĩ ũroiga rĩu githĩ nduona hau nĩ kũgera ngero nene ndenda tũikĩrie ciũria nĩ nyingĩ mũno nĩ tũkũgeria gũcokia iria ciothe tũngĩhota ũyũ akauga please help us my mom and her sisters and their brothers matiendanĩte ona hanini kwĩ mbara nyingĩ mũno gwitũ arauga aratwĩrora kuma kĩno kwĩ mbara nyingĩ mũno cia mami cia nyina na sister ciake na aria nyina na aria nyina akauga what can we do because these fights are also getting to us as children akoria please help nĩ tũgĩcokereria tũikĩrie tabarĩra ya Kimũrĩ nĩ kwĩra ndũngĩigua maũndũ maya kũndũ kũngĩ tiga haha thĩinĩ wa Kimũrĩ University tũikĩrie coke kahinda gatarĩ kũnene. No, kila kindu. Thabki special. Introducing Thabki in Kamba. Thabki. Kwani wamba goyu? Koma lukaitu selewa. If Kamba is your language of the heart, see how jealousy and betrayal tests the bonds of many, as in this story of Thabki, a beautiful, lively and intelligent girl who faces all challenges in a positive way. Wateni mwetuzu? Ekatoloke. Ndio mwenda. Ndikwenda umwewa na ndikwenda kwenda ya nalusi yenu.
ntakitali ni etie andu taitu twakwata andu matwendete na ngoe mwitu wa mituki. Watch Thapki in Kamba on viewsasa.com. Asi akamba netwabikiwa. Githomo nĩ njĩra njega ya gũkũhingũra meciria na maitho nigetha utaukirwo wega nĩ opportunities iria ingĩcenjia mũtũrĩre waku kaimana. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na ũhoti wa gũgũthomithia kothi itiganĩte kũhĩtũkĩra the latest cutting edge technology. NIBS Technical College nĩ brand ĩtĩkĩte mũno nĩ employers tondũ graduates aitũ makoragwo marĩ critical thinkers and problem solvers. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na balanced academic and social life na nĩtũcreate a conducive campus environment. Mũciari, kĩranĩro gitũ kũrĩ we nĩ atĩ nĩtũgwĩka o ũrĩa wothe tũngĩhota gũtigĩrĩra mwanake kana mũirĩtu waku nĩarũgamia mũtũrĩre-inĩ. Hii ni uthumburitwo ni akomboria nyumba ciaku cia biacara. Jukiwa General Agencies Limited mari haha ni undu waku. Makwehagiriria murigo wa kugiana na akombori ukagia na thayo wa meciria. Oho ni makuheaga maita 5 ma rent ya nyumba ciaku ta advance, magakurengaga o kahora kahora. Ninge Jukiwa no makurihe rent ya nyumba ciaku yothe, magatigwo makirihia akombori moiguanira. Wena nyumba ya biacara urendia, ukonyitithanio na muguri, no uheo advance o kamuira nyumba yaku igurwo. Ni undu wa mafataro megie real estate management, oka Jukiwa General Agencies Limited omuthi. Hura thimu 0743 227 881 kana utusherere State House Avenue, Raf Bunche Road, Kilimani, Teto Apartments Block C. Atindagira mudenya tutarite iyosiarisia waine tukaria gateri tugatie tugakoma gaita tutigide. Dial *487*3# to get this song. nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ciũria nĩ nyingĩ mũno. Wakauga Jenga, please answer me. I have 3 kids from different men. Moja nilizaa nikiwa secondary school, nikiwa shule. Second born nilikuwa nimeolewa, then it didn't work, but hakutoa hata 1 bob, then nikaolewa tena and bado hajatoa gusia dari arathi kugurwo. If my current hubby wants to go kwetu, what are the procedures? Secondly, what if this won't work? Already ni aja uziria ona giki kihiko already kigiaga wikara. Where will be my kids? Secondly, my mom hapendi ukikuyu dedeta udoire, and there are so many things that are going wrong in our home. What can we do? Nina dedeta udoire na hani nakiono nake na ciana ithatu kuma arume different umwagire abite kugia mwana cukuru kihika akigio mwe akiuma ruwe kungi na mwana ungi no na ko ni aroria ona guku ikungia gwiciria ni kuragura araragura ni arona no gugukihitana tondu riu riria wakiigua haha kiambio kiambio giki giake nona ni giatuba tondu ririkane agikwa kugireire mwana ecukuru igongona ria rikubati gukorwo kugithitiria kuhata miruru ni kuhata miruru ukubati kwambe kuharwo ihu nigetha gwikwo magongona ma gutwithania mwana uyu no ria wa muciara ucoke kuhatwo miruru nima ni gutina kihoteke koguo ni ahika kungi ri uyu aetwika ati ndarehirio na thumuni no ni amuciarire koguo hena uhiki mwanyita uguo mugikundu timukiguriria aroiga kihiko na kihiko no gurani no kuri kihiko no gurani. Kihiko ni gukorwo ati ni mwathi ni mwaciara kiu ni kihiko, ugurani ni kuracia koguo no ugurani hatari no kihiko ni hari ni tondu mugiciarite kuona kihiko giki no nginya gikiuragwo
kiuragwo giki guku gungurahikite nigetha ndukaigirire kihiko iguru riake wakiria kingi ni nigetha mwana uyu waciarite guku ri utige kumutwara guku guku ukihikite na ritwa riu ndwona riu wagia ta riu ko uraciarite nyina wa mwana kiocio ri na guku athini uguciara nyina wa mwana keri ndukinanya ciareri oko uraciarite ici ciaraguo ri your father in law guku kwa mbere nima ucoke uke gwitu hike kuo ri uciare kirigiri ithiti father in law ndukiri neri ndukiri wathuri eri wathuri eri koguo no nginya twambe twike magongona macio tutwithanie no riri gutige tukigata mwihoko muiritu ucio ri urorio guo ri ndabati athome ati kwao ni kwagia miruru ino niri kihumo ni irorwo kana ni nyina wari na miruru kone nyina ni aciarire mucii kana ni ritwa riake riri cucu ni wari na miruru nima kana he ndigiriri ciariho he ritwa riake cucu cirorwo nigetha irihwo tondu wona ti kwenda gwake tondu ona gugiciarira cukuru akiri kwenda gwake kweli ithu ndwona gukorio kiundu koguo miruru ino irethwo kihumo kiayo yokire guku niki nigetha tuhonie haria twahonia haria ri turore atiriri kihiko kia mbere giathira niki tutanajia kwaria wa giki gia keri tondu kiria kiarire giki no kirie nginya giki riu ari icio turario horo wa ihiko ithatu ciothe ni ihiko hatiri ugurani hatakiri uguranite othe no hiko no hatiri ugurani hatiri ugurani o no yugithe ndakiuga ndarihitio na ciringi no ria uyu nake enda guthie gwitu koguo ndathiite nima na uririkane gaka gatikariganire gaka gakutharia kihiko ndakiharirie gugitharia koguo ugurani hatiri ugurani no hena ihiko ithatu ciothe no nginya ciuragwo no nigetha atuike atiriri ciana ici ena cio ri tondaguritwo ri ciana ici ni ciao ni cia muru wa nyina nigetha ciana itigakoo itari na uithe ni cia muru wa nyina nigetha riria akagurwo ono kwa akagurwo ni wa 10 ri uyu wa 10 ukamugura ri ni agacoka okiagure ciana iriko ici tondu itigi ukagoro uguo no nginya ikirutirwo thogora acoke aciciare kure no tutanari horo wa kihiko giki gia gatatu ri tenturie giki kia mbere na gia keri giathirire niki ni acoke makinya meri thutha nima ona maitu gukorwo atekuigua gikuyu ri ni ndu aigua aroiga nyina ndendete ugikuyu na that is normal it is normal no ni ndikitie kumenya atiriri ndu igua gukirwo ni mugikuyu ati urimu ni thungu ti urimu no to thungu urimu no to thungu tondu mugikuyu aroraga atiriri arora muthungu uguo akona acoka muhuko akaruta ngacibu akagambia akunja wega acokio muhuko akamuma thutha kona ni ekoguo ringi muhuko akoria tirire kamundu he handu atora akimira ingi aikaria muhuko giki aroga gicokagia muhuko tondu we atua kumira ri ahurithia thi tua acoka koya rigoya agate ngorogu no we ucokagia muhuko agicoka akiona muthungu ni ahura ngacibu neita mai amekunja ringi acokia muhuko akiuga no rimu no ndari ona tocio ngoraiga kindu gitangi guteithia riu dawa hari ndiria ukuigua mundu akiuga ati ndendete ugikuyu ni uthungu ni uthungu uria wa ngacibu ni uthungu atiriri we uranjira witagwo njenga no kanjira waciara wa mbui we niguo wanjira na koiga ni agikuyu na watu akwaria nginya ruthiomi ni gikuyu na ndenda kwariria ngoro yaku etiga hakiri ngoro yaku no njaririe gikuyu tondu githungu ni hakiri no gone ngoro yaku ndina bata nayo no njaririe gikuyu koguo system yaku yothe ni gikuyu ungikora mundu woiga ndendete ugikuyu ri kari kwenda gwake hatari uthungu naguo uthungu waigua niki ni urimo kaya kenyiti ndani isigiri ukakoga ati Jenga good morning kwenye nimeolewa huwa hawasikizani hadi mimi mwenyewe huwa siongeleshwi
na mzee akofaa. Sasa ile vita mimi huwa napitia ni kubwa sana. Na kiuria kiria kingi akuritio ni atiri ati kwao nyina na brothers yake na sisters yake matiguanaga. Akoria akauga na kwina maundu maingi muno marathie na mbere gwitu. Very many things are going wrong at home. Tugwika atia? Utanyitithania ugiatiriri ungiona handu mutara mutiraiguana we na muru wa nyukwari kana mwaro wa nyukwari gutire training itwaragwo andu ati muiguane na muru wa nyukwa kana mwaro wa nyukwa no ungikora mutiguana na mwaro wa nyukwa uko wi mugi teheria maitho haha kwa kuiguana ucoke ikinya rimwe thutha ikinya ri ugucoka kuri aciari aku uthie ukore atiriri aciari acio matiiguanaga wona oguo matiiguanaga ogo matiiguanaga ri mamenanagira ki mugunda urijika twaririe horo wa indo igiri ati uthoni na mugunda ungigakora kundu aria nyina matiraiguana maramenana kumenana tiga kuona ati riu nie tukimenana na githinji tiga kuona riu hau tona atiriri nie ni nie nyuma ithe wa maitu na githinji ni ithe wa baba koguo ni athoni maramenana no guo rutia hau uhonie hau riu ku we uraona uguo na maitho no recognize uguo ri coka thutha uthio ukoreco uguo niki kiu atagurirwo nyuko niki atagurirwo ni murihe ni muiguithanie ciana ici baba wanyu na mamu wanyu muiguithanie na mamawe nigetha nawe ugie na kirathimo kiriku automatically no kuiguana mukuiguana koguo ndugakire wicirie ati muraga kuiguana ni undu wa ondu munene acha agikono uiguanaga na andu na kuvara na muticiaranirwo ri no thakame no yaku wona mutekuiguana na thakame yaku coka ikinya rimwe tu thutha kana maya haha mami na haha cucu hau niho horori ni athoni makimenana ni undu wa migunda kana ni undu wa ugurani ndia ya muhiriga ruracio kou wona uguo nawe uko ndugagikwo wi muthungu uko wi mugikuyu to no gicokire hau na ugikuyu ugicoka naki tiga ugikuyu no nginya makinya macio nginya kinya makinya macio gucoka ugikuyu-ini no igwa ungiwo igati kuria hikite muthuri akoo kuraihu na hau ni kuharia kaundu karikariku kuria hikite arauga kuria hikite matiguanaga akoo kuraihu no aya atigeirwo ni magianaga no na matimwara arauga hata waciongeleshwi iyo challenge ya mbere ri challenge ire ya mbere ingienda kuikiria ithu athuri ithu jengo gutuhana ati ni riu ndina mutumia ucio ri ndamwethire kuria ndamwethire ngimurehe cukuru ngimurehe guku muci ngwenda kuga twathoma nake no niguo twathoma na mukako ngimurehe guku muci ta makanoni oe no ngiakiwe gutiri mundu ngioe no ni muci uyu gwitu riu koguo ri iriti ni ribati ku defend muiritu uyu ugu ithu athuri ni turafela ni wathi ugakora handu nginya thuri wetari uguo ha ugathi mugaikara thi na nyukwa na hau na mwaro wa nyukwa mucuka mutumia waku kaririria mutumia wakwa na niwe wamurehire guku na ndai mundu ngioi guku niwe agia ko defendwo niwe ri no ngi mu defend ku ndona hau hena kaundu aya reke kwire jenga ono ngigathi ucirwo ukore mukaguo niwe ona anyitwo handu kumbacu uguo agicirithio ni andu anyu yo bati guko mwana wa mukaguo ono kimenyaga uri ekite ewa kumusupport no kumusupport mujuju na no yoe na no ndurabatara andu anyu nigetha muingate wake murehire we wiki ile tu amurehire urake batara baratha oguo mwariririe mukaguo na andu niki ndurabatara koguo kindu kiamba kiaga hau ni defense ya mutumia kuma muthuri kwi muthuri to niwe wamurehire guku onoko wi kuraihu statement yaku ibati gukorwo yuikaine no muhe assurance ku ni kwa ikara ku na ria nyukwa na ria nyukwa makamenyaga ni wenda tumenane uke wecia muka utiangania ni tondu wa gwika uguo ri riu kihiko kiu ni giguthira
kiu ni giguthira especially no akigwa nduri kuo utari guku ri no athuri ari ogi defendaga atumia o nginya meirima eni angimenya ni gutumbuka aratumbuka atiga goiga akamwira ndaiga atiriri mugundo ucio ndagutigira he mutumia ndaya nake anjira atiriri ati murume agithii gukua amuririe no mugundo ucio wakwa ni ndagutigira niwe ndahe na ndakunengera mugundo ucio wi wa ciana ciakwa no ndakune mugundo ucio uwendie immediately ndakua uwendie uthii ugure kungi niwe aranjiraga uthii ugure kungi na ciana icio ndagurira nona defense yo ya muthuri ucio ihana te riu ngiko we wi muoyo ati no wina ha kajiado mukagwe murangani wale mwako mu defend no atiega yo murito haya mami ni anumire dekana sorry mami ni anumire dikana muciare kana jiare vava riu ndagire kana kairetu karia ingiatuire mami ona gatiaumire thibitari thutha ucio ngitenda inya ikiumaga riu ndiro no ngienagia di kurikia kukungi no arauga ni arumirwo kukungi ni gukurikiria juragirwo ekundu arathire rero no ngiagia ekwanga atia ati niguo igongona rikinyanire akauga she's over 40 years akoria gwika atia nega ungiona wa mbere aciari ni mabati mamenye atiriri we waciarirwo ni mamu wanyu riu ni mami ndirera mami witu ni akamao waciarirwo ni mamu wanyu na ndakurumire egu tiga kuruma mami wanyu ucio to ni mwari kuo ithe ndwake muciarire tiga kumuruma woiga ciugo icio ona marakara macio mothe wina mutiga kuruma muciari tiga kuruma mwana tondu mwana ucio mutuite muciari waku koguo tiga kumuruma tondu wa muruma hindi ri utagakorwo kuo ni wanina woiga in a nutshell woiga muhuke woiga we thiini rurira rwaku hatikanagie tondu wakiruma mwari guo ri wira uria urarutaga na hau mbere na wake kai bara ya mwana etarwagwo na mahuti ndio yagwo mwaturo ni mahuti nigetha uhorerie na njuĩ andũ arĩa ogĩ macoka makoya maĩ agabucabucia agatua thĩ akoiga ona hĩndĩ ĩyo warakara ndũtige kũruma ciana kotegũthira kotanina rũciaro no iguaga gĩkũyũ gĩkiuga ciarurĩirwo kende kamene akĩrĩra ho ĩni kĩrumi kĩu ũraruma atĩ mũirĩtu ũyũ ũraruma haha kĩu no kĩrĩo nĩ andũ aku othe nginya kana karĩa ũrendete nginya karĩa ũrathũire othe no magerere hau tondu waruma ritwa riaku ritigaciarwo iyo ti anja no still no wega kugweta atiriri we warumwo ni muciarire ni atia ugwikite nima okorwe muoyo ri tiga kwamba guthiuriri gwetha mwana okorwe muoyo thi mwaraniri thi murianire mwarianira ri afujafugie mai kana murianire ko ni ngoima are murie ngoro mweherie uru wothe uria wi ngoro nigetha ugicoka guthii gwetha ciana ndungikorwo ni urumirwo nawe ukona udonkea ati uge no nguciara nevertheless ati we tiwe heana ciana ni ngai na ni nyuko urera uguo gutire gakagia rugwata tiga kiona ngiuma na kothi vitari ona wone gati na thina atuika magapo mwana ucio koguo ndawa iria njega ri coka ikinya rimwe na thutha coka yo rimwe tu na thutha no tie kwigura githuri uthi warie na nyukwa okorwe muoya mutuithanio bareyo murianire nake muciari ucio ataukwo ati ni uru muno kuruma mwana tondu waruma mwana uri uratuite nyukwa kana uratuite thoguo wakimuruma kawe wagite kurumwo niki nima na ciari mena kaundu gakaga kuguthuka ni kurakara marakara ni kuikia ruhuho no ni araga kuona ati niwe weruma karu waruma kare uri oiga ni ndukana njiare uri orera ri ni nyukwa to ni umuciarite koguo waruma tondu ni uciarite na ndunoraga ndo ni uciarite na ndunoraga na mundu mugima riria woiga ni ndukana njiare ri we aruma
tono nowe nyingi akire weruma nitiwe ukura guciaraga na guciaraga nigetha riri oria tukugite uria utekuhota gwika ihinda-ini riri uhetwo kanya ni Ngai ga gukorwo muoyo ri mwana o ndaciara ndagutua ri agagika oko we wathomire ugikinya study 3 ri uyu nake ni agagithoma akinya university na mundu uyu no mundu umwe ni continuity ya life riu we waruma nari na ni marakara na uigua marakara ni kamena rutige marakara manene na ni monanagia ugi munene muno ugi ati ona ko mwana ucio ni kieka mundu ni gwicirithie cirithagia the worst ungika no ni kuhura muciari the worst ungika ni kuhura muciari no nawe ni ungihura ndi thoguo itana kuruma kana itana njia kwaria maundu maingi ni ngwamba gucoka na thutha njurie kana ndahurite baba nani itondu riri ngo nginyagia coke thutha urore kihumo kio urore kihumo giki kai ni ndahurite baba ati no ngodi ahurite baba ai no ngarana yakwa Kamau ri ucio itakorire ri ni ahurite ithe koguo nikio kirigia ahura ri riu handu ha nyambe nume kirigi ri ugigithi ndiro akiuga nine kirumi giki wambe ucoke haria ni njoke na haha jeherie bare no ngarana ahuranite to nikio ndaciarirwo ndayo kanyaga uko muoyo nigetha ahurwo ndahurwo nine bare riku undu ciana cia iria igutigwo na thutha itakahurana naka no kwera sira kautondo kiuria giki ni kiurangitio haha na gucia mundu ndari aigwa aicokerio kiuria giki wega akauga murio no arauga my good morning my brother's son is very violent he's in high school his father was also very violent and he still is very violent and nake gukawe uria riu brother yake atuitwo nake meragwo ati aroagana no nginyagia ngianunuhirie mundu no nginyagia atige ni anunuhia mundu aroria megwika atia wow tondu riu kiundu giki githiete kinyitanite na ni kiundu marona akoria what can we do irate wanaigua handu handikitwo ati mundu woririo ni Ngai akiurio muru wa nyukwa akimuria kare ni mumumenyereri akiuga niguo igua thakame ya muru wa nyukwa ikindirira itiri-ini ukiuria ni giki kare oyo yaiguikanire ni Ngai citu itaiguikana angiko ni moitanire thakame kwanyure kai thakame uragiciria no ihore mutangihoria mutangika magongona maku jengata riu no ukire mama mohure nginya muriyo koguo ri thakame itagia thakame angikorwo ni maitanite thakame ni matrace thakame okuma kihumo kiayo na mamenye guku tiri-ini uyu ni horio thakame hore yahora ri andu matige mbara koguo coka ni coka ikinya rimwe thutha na ni uramenya kiria uretha tondu riri ino ni indicator ni waigua atiriri mara ati uyu no nginya ngianunuhirie mundu gukawe ati no nginya ngianunuhirie mundu uthi wethe thakame yo ni riku niki kiuranagio undu wigie thakame yo muhorie thakame uciaro rungi ruothe rugukare te gukigucio ni thakame ri endeke mo tuikirie tuna ciuria we o makiria ma 800 haha tikota gucokia ciothe no tuguthi uguo na mbere tukimenyaga uria tu iria ciothe tungihota gucokia tuikirie tucoke kaida atari kunene. Escape to the beach and enjoy amazing discounts at the luxurious Ocean Beach Resort and Spa Malindi, courtesy of View Travel. Book with View Travel and enjoy 3 days at Ocean Beach Resort and Spa for only 43,000 Kenya shillings when you take the scenic SGR route or opt for the flight option for only 52,000 Kenya shillings. Whichever you choose, prepare to be pampered. Visit viewtravel.com or call 0703-254-254 to book your dream beach vacation at Ocean Beach Resort now. View Travel. Dream, explore, discover.
We asked the children, how many of you brushed this morning? And this little boy, his hand didn't go up. And I said, well, why didn't you brush this morning? He said, my brother was using the toothbrush. If I'd waited for him, I would have been late for school. I'm sorry, I get a bit emotional when it comes to that. To be able to change a child's life, to be able to bring back that confidence about their smile, for me, is phenomenal. Nike modu kaideko goko ni Fahari Homes nona beko niyo kinyete goko no wigwatire goko gwetagwo githioko muigana wa migunda ni 50 by 100 na yo beire uroretwo kiri ni ciringi 140 140,000 na goko nginya ne kuirige maere emari viti mare iria jahi eno jahina ndirenderio turenderio wendaniro na mugunda we no kugetha na nigetha wetikio tutire na itheruri director tamuge horo yani uci ni horo wama marito makwa ni Benson Munana director Fahari Homes na onawe no tukurehe guku igwatire tuhure thimu namba 0704 000 111 guko ni mucii Skiza chapa ushinde. This is an answered prayer. Nilipiga magoti ndio nitafuta hii hela. Kuna machallenges tu unaweza kuwa na maisha, alafu kumboost biashara. Unajua biashara zilishuka after corona. Yeah. Wameru wote mahali mnaniona, Wakenya wote, jaribuni hiyo namba *487*3#. Mutafaulu. Unapata 1,100 kagendo. Na unapata pia gift hamper. Ukienda nyumbani wasalimu wote na uwaambie kwamba wajaribu, manake you never know, Jumatano ijayo labda kutakuwa na mwingine kutoka Meru hapa. Skiza chapa ushinde. Inoro FM tonyitanaire na Joyce wa mama nituragwetera ndumo ya Madaraka Express tariki 1 mweri wa gatandatu mwaka uyu haria SNL Lounge and Gardens Githurai 44 kwambiriria thinacara cia hwaini mpaka che goko ni ugacanja ni aini ngothi na ohoshemanie na memerekia Inoro FM. MC wa ndumo eno ni Karwimbo Mukurino na mugeni wa mwanya ni muheshimiwa Moses Kuria. Kuingira ndumo-ini no ciringi 1,000 tu VIP na 500 regular. Ndukanatire. Haritoshi weriu aranjirite ate mutire hariirie kugura betete eno ya goro. Miss Chan wa makia muno ni kugura bete eno. Riria mehariria mothe mathirire ri. Uthire kugura betete eno niki? Riu utire kumbia cia kugura bete eno. Iri we ungigona miaka teno yaku na githi ndukumira muno niki ureka urenda kurugamia hiki wa gacocco gaku. Pwani Oil Products ni makurehire maguta ma kwihaka Masawa Milking Jelly. Ni maguta ma kimerera matire na preservative mathondeketwo na utheru wa kirathi kia iguru niguo kwe family ya kururu wa mwanya. Ni ngatho nyingi muno ni guthina mbere guikarania na ithu uyo kauga thanks for answering my question uri okugete maito ao ndendete ugikuyu. It's true, my mom alizalia kwao na my brother is named after my mom's dad. But mom aliolewa by the same man after kupata mimba ya pili akatoroka. Akiuma but ni ametolewa kila kitu na dad. Ni muguri agathira akarikio no ni orire akauga now because our mom doesn't love Ogikoyo, what can we do, because my daughter is already a teenager. And akauga I wouldn't like her to apitie chenye nimepitia. No agasoka akogera kiuria akauga atiriri, please answer this. When I got married to my current husband, the bed we were using and the blankets when we were dating, I moved it to my son's bedroom. Akauga, is there any danger? The boy is a teenager already.
no twambe tuhuti hariri hau ati nyina ni mugure yaruti indo ciothe agicoka akiuma agicoka kwao hau hena gwati muno rurire-ini rwitu ugwati munene muno agikorwo ni uraceirio we mutumia ni uraceirio na tiga kuracirio ati gutwarirwo ati ngaindo ati nengete kiande kana ki o kiria utwarirwo ukigia kiikaro gikiaria ati ni kuri uthoni ku gutingigirirwo uthoni iguru wa uthoni uki ona uguo riu ukono wahikite na ukirirutirwo indo ri no coke kwanyu ri uigite thoguo hariu egugutua kihi kia mucii kana indo iria gucokia kuria iria ciaracitio kana atia guguthi guhe ka example ira ndana mundu aranjira atiriri we ni araceirio na araceirio ri ena muiritu mugima riu muiritu ucio na ni muhiku nake no we ni matiganire na murume muiritu ni muhiku we mwari uyu wake ndoririe to mara na mwari ndamuria tirire we ungitua guciara riu kahiri ungigatua aja of course my dad togu koguo uyu endete ithe to ni oi hari hekiko no we maitu ni uroimire kuria na ni wenda kuonia ciana ciaku atiriri nyiku ni ndoimire I'm not married ko dingicoka nindi iyo ni confusion yo ni confusion to nduriri one muiritu kairitu gaka gutire hindi tukagura riu to uyu murato witu ratwandikira gutire hindi akaracia fiti ya nyine tabite kumenyekana nyina ni muhiku kati muhiku oko ni agurirwo muiritu uyu indo ciake ciothe iria araracirio ibatie guthi kuithe uria aracirie muoyo kana atari muoyo tondu nyina ni mugure akiri mugure mundu endagio runo rwa nyina ona gutakiri mucii gukwi nyumba ya maringa meri afana gutiri nyumba ya maringa meri we guka no wendirie muiritu uyu waku ungicoka wendie gacucu atia no wendie gacucu we mama ri wariho mwari wa nyuku akiendio koguo we muira ni aguritwo kuria ungicoka wendie mwari atia no wendie mwari na ni ciana cia muthuri uria kai mukuia na wari icio chini kana ni wendete ugikuka ndwendete waria muiritu ucio waku akume na thome uguo ukekwire hi mami ni ndiroka gukuonie muthuri uria urahikirie akurehere indo urie we ni ugukua ni to wakiria kigau wakiria indo ciene githe ndwakiri we githe ndwagurirwo ni muthuri uria nigetha umuciarire na githe ndwagiciarire we mwacoka mwariganwo wacoka kwanyu mutinoraga uthoni mutinoraga ugurani uyu koguo rona ni atiriri indo cia muiritu uyu waku ri atua kugurwo ri cithie kuria kuithe muoyo kana atari muoyo koguo ucio ni ugwati munene muno undu igie matandiko macio make ati uriri uria makomagira na mirengeti niguo manengeire kimwana giki kiao gitineja hau ri tondu giakiri kihiri na githi matandiko macio githi matiakiri maguciara gwetha mwana githi tibi uyu ni uyu githi to wagiciarirwo wathura akorwe muruu nikwe muruu mucokie hau no wagera ngero tutigekire maundu gutari gikuini no turituhie muno tondu riri ona wewe mwenyewe ri utikiri kabebe cio karia gakua mwana waku gutikiri hindi kana korwo riri waku gacoka gakoimaga gathie uriri uria wa ciana hau tutingicira cira uingira mundu aruite tutingiruta indo uriri waku tutwarire thoguo uriri waku tutingihurutania na muru ugatiriri morning jenga mimi niliolewa na mimba nikiwa na mimba ya mtu mwingine
na mtoto tukamuita baba ya mwenye alinioa, kuna shida yote? Fafanu Fafane muthuri wa mami niguo kou nä kuo thigira wa kårä gwa baba niguo nake mami rä tå kamwä ta maitå niguo tå tigå cira ndeto icio tå tikanjä rä ria å horo wa rä rä atä nä tå thiä tå geke DNA ä tå kä rore ciana iria ciä må ciä kana citå maitå ä na nyina okorwo nyå kwa kwä rire å cio okorwo we wä nyina gå wahikire å rä a nä etä kä rire na thigira å gä itä ka gå kwa mwana era mwana ni hai rä u kapandora box kau tå renda kå hingå nä koru ä tondå rä rä tå tigå kiuga ithuothe atä niä tarä u å guo hana atä gwakwa nä gwaciarwo kana kairå gaka nä gakwa ndakarora ciana nä cia kå rä kå u aciarä ra rä nä kuo thigira å rä ona angä korwo å rä a kwarä mbere rä tathikä rä ria njega ona angä korwo å rä a kwarä mbere rä thigira å yå waku rä waitä ka tä ri nä å rä kå kä gongona-inä kä a må thuri å waku thigira å cio rä nä signature njiganu ya kuga mwana å yå nä wa må thuri å yå koguo å cio hatirä ona ndakanecirithio na hanini nä å ndå wa ndeto ä yo haya he urauga atiriri ni batiganite na mutumia. My wife and I separated 4 years ago. The father asked her never to come back to me because I questioned him why he didn't pay dowry and I paid. Ni aikia muiretu uyu na amuraciria no tondu ni oria ithe wa muiretu uyu nawe ndathikagiriria nduracitie no ni ndokire kuraciria muiretu uyu haha atia no ru ni magitiganite matiganire na mutumia wake wakoria giki nakio gukorwo kihana atia kuri we na muno makiria na mutumia uria na ithe koko hotekeka macokanwo the better no riri riu hau ni haregwo kihoto ndona hau he kihoto kiaregwo tondu we kuria thoguo kumuria hi ni ndenda gukai he kiria kingihingiriria ni undu waku na kuria kwa maitu au nduageire thoguo muthoni gitio ndumwageire gitio wa mwagira tondu riri we ni ui twana igati uthoni kana ruracio ni thuguri ya irathimo riu riri urathie kwa mutumia waku ri wathie gwetha kirathimo gia ciana ciaku no no ya tiriri ko andu hothe oima kirathimo ni hoima kiru ni hoima kiru mika na ngeko kana ndiro tondu ungigithie utware indo thoguo muthoni ataguranite marie ni wa moraga tondu maria kiagararu mangiria kiagararu ni megukua na muthuri ucio ri niwe uciarite gwaku riu ngiko ni umuciarite gwaku ri githe ndwakimuraga ungigitwara handu horia wa mukira akue wone kahi gaku gakora umutuite niko kona ndiru koguo kumuria ati kuria ndutwarite ri ti uru ndurite ende we na ni ukukibati guko kiragurite ukimenye thoguo kihana atia ndugakimutwarire uhoro kwa mubachanirie maundu hau no rege ne gukirakara ni ukubati rege ukihuthire thoguo tondu we mutiri uthoni nao na muthuri uyu kwenda kumenya kana mukaguo ni nyina wa mukaguo ni muguretie ati ni ihitia hatire ihitia hau tondu ni ukugitagira kiagararu no riri ni ungihuthirire channel iria yagirire ugerere gwi thoguo tondu thoguo niwe mari uthoni nao na muthuri uyu ona niyo mari arika nigetha moranie ciuria iriku koguo we ungigeire na hint iyo ya kumenya thoguo muthoni ndaguranite ucoke gwi thoguo mukuguraniri athie akuririe kiuria kiriko kiu no hau tiho uhoro kiri mutwarwo ni ruwiri egwatagirira mareru mundu ratwarwo ni ruwi ndugakire weciria ati we kumena na gwaku na thoguo muthoni kuoima we kumurio guo aca kau akiri kaundu kanini muno macio ni mareru kuoima uguo gwikite mbere
Angĩkorwo nĩ woiga nĩ ũgũtwarĩte indo rĩ na nowe woiga atĩ ithoguo mũthoni ndekũgũranĩte rĩ koguo kĩu gĩtagwo kĩagararu nĩma ĩtondũ nĩ wagũra mwarĩ mbere ya mũka nĩma koguo nĩguo wĩkĩte rĩ results iko irĩ irĩkũ kĩhiko kĩu gũthira ithe ndwakiuga nĩ gĩthiru gũthiĩte o ũrĩa gũthiaga nĩ ũbatiĩ ũguo tondũ harĩa mbere kĩhumo rĩu kĩrĩa abatiĩ gwĩka rĩ nĩgetha gĩcokanie rĩ nĩ o ũrĩa ahenetie kairĩtu gaka gĩkahikia rĩ nĩ akahenie nĩ ũndũ wa ciana macokanwo ũguo macokanwo rĩ methe njĩra ĩrĩa megũka matigĩrĩre maitũ ũyũ nĩ agũrũ nona ũguo na ndakarore o kwa maitũ mũthoni gũkũ kwa nyina wa mũka arore nginya kwa nyina ndakona ke nyina ena ndigĩrĩri tondũ nake ota tiga ndakora no nginya ũkorwo gũkũ kwanyu he ndigĩrĩri ũgũtigĩte nĩgetha ũkore mũtumia nake kwao kwĩ ndigĩrĩri nĩ wairingi nĩ waithiũrũra nĩ mũhanaine tũgwĩka atĩ ũhoro ũyũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo ũgũrani na ngwĩcia next week nĩ tũkanjia rĩu ũhoro wa ũgũrani proper tabarĩra rĩu na ũrĩa gũthiaga na ũgũrani ũyũ tũgwĩka atĩ tondũ ndathikĩrĩria kĩndũ kĩrĩa kĩranina Mũgĩkũyũ nĩ irua ũgũrani mĩgũnda na ũitĩki wa thakame kwanja haha ũgũrani-inĩ rĩ kĩagararu nona kĩagararu kĩgerete ngero na some of us njenga tutiaragia atĩ nĩ ũndũ wa kũrigwo aca tutiaragia nĩ ũndũ wa kũrigwo ona ndĩyũririe ũmũthĩ kĩroko ndeyũria atĩrĩrĩ ai ngwĩyũragia tũgũka kwaria ũhoro wa kĩha no ndoiga atĩrĩrĩ o kĩrĩa tũroka kwaria tondũ rĩrĩ angĩkorwo ũndũ ũyũ ndĩwarĩtie mĩaka 15 kora gĩtua atĩ ona korwo njũkĩraga kĩroko ngoiga ũndũire ndingĩkĩũĩ kiuga ũndũire mũno mĩaka 15 we rĩu koguo nĩ gũkwĩra atĩrĩrĩ waigua ndakũhe ngwĩre kĩagararu nĩ kĩrĩaga andũ rĩ ĩtĩkia ũguo ĩtĩkia tondũ nĩ nyonete na kanarative kehoka Gĩkũyũ-inĩ maroiga atĩ mũirĩtu ũrĩa mũkũrũ ahingũra nĩ ahingũrĩra aya angĩ othe wewe tondũ kau nĩko kararia atĩ ũndũ ũyũ mũirĩtu mũkũrũ nĩ athĩnja atĩ rĩu aya angĩ othe mũno arehe ũrĩa kũrehe ũngĩtagarara mũirĩtu ũrĩa ũngĩ atĩ rĩu kĩu thĩna ũcio wĩho mũnene mũno no kĩrĩa tũngĩka kĩũria kĩu woria rĩ no tũgĩe na kũbanga ũrĩa tũngĩiga ikĩro icio cia ũgũrani tũcige ũrĩa ciagĩrĩire twakĩarĩra rĩ rĩu tũgĩethere nyama andũ morie rĩu ciũria kũringana ũrĩa we thĩna wake we personal no rĩu twambe tũmwehe layout tondũ nĩ ũgũthiĩ ũgaikara na ũgaikara na andũ aingĩ mũno na ũgathikĩrĩria na ũkaigua kĩagararu gĩkĩ ndigĩrĩri maũndũ mangĩ maingĩ mũno maroka merehete maũndũ maroka merehete ũgakora thutha wa ũhoro wothe nĩ harĩ ũgũrani-inĩ na nĩ atĩa nũ ũgũcokia kĩrĩra gĩkĩ kĩa ũgũrani ũrĩa ũgũcokia nũ ũgũcokia kĩrĩra gĩkĩ kĩa ũgũrani na ũgũrani wa Mũgĩkũyũ rĩ ti mũndũ ũngĩ wothe wagĩrĩirwo nĩ kwĩhanda atĩa nĩ ũgũcokia ũgũrani wa Mũgĩkũyũ niĩ ndĩroreire ngerorera ũguo harĩa hothe ndathire ndĩrakora ciana nini kũngĩra tũmwana tũnini nĩ tũraria ũhoro wa ũndũire tũmwana tũnini mũno na nginya handũ ũgakinya ũkaigua nginya tũkĩrumwo nĩ aciari arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ ũkaigua moiga nĩ kĩrĩra gĩa ciana kĩu n'ũyũ nĩ haramu nĩ gũkuonia atĩrĩrĩ ũndũire rĩ ũrĩa ũigua atĩ gũcoka rũĩ tũcokie mũkaro rĩ tiguo nĩ rũĩ rũcokaga mũkaro na rũĩ rũracoka kũgerera ciana rũracoka kũgerera ciana na rĩu thĩna ũrĩa wĩho nĩ atĩ ciana ciraingĩra ciakora aciari rĩ aciari makamahinga ta rĩu kĩhĩ gĩakwa kĩngĩũka kĩndehere kaũndũ ka Ũgĩkũyũ rĩ kaũndũ o karĩa gĩkũrehe niĩ ndibatiĩ kũrũa nake batiĩ gũkoya
nigetha mwana ucio ndakarute information njuru handu hangi ni ndimuoe ndimurande mold mold tondu agikuonia interest no guo on a Friday my son ngeithirie Mike Njenga no guo ingiaga ku support mwana ucio na guka gukugeithia ri ni ndateru riri na ndaruhinga uguo ni kuga atiriri ciana ici iraria unduire ri ciracoka kuri aciari ciacoka kuri aciari ri ni manyitane ma embrace mwana uriku to niguo unduire mwaga gwika uguo ri mwaga gwika uguo mutigakire mucirie kuri andu angi meguko urathi wa cega wa kibiru ni woigaga atiriri ati ciana nicio igacokia maithe ite-ini ciao cia uthamaki kungithura ati riu mwana uyu arenda tarutani tona ni ndikire mwana wa aciari ati njoke haha nyende uthamaki riu njathe aciari yeru njoyo uthamaki no korwo ndireko tureka nigetha muciari ehande oko ni baba aikarire giti agiikarire wega athamakire mucie wake ono guo riu ori ati no gacokia kirirari ni oko ni ciana icio ci embrace nake muthuri maikarathi athuri maikarathi ni matige kurua athuri ni matige kurua athuri ni marie na rwario ruru na ti rwario ndu tugaro twarie rwario rumwe tukona uteti tuone micii itu ri hana tondu gwakwa uria kuhana Njenga no guo gwaku kuhana kwa muthuri uria no guo kuhana nigetha tucokie magongona mucie tucokie magongona mucie twacokia magongona mucie ni twatherie gikuyu gucokia magongona mucie twacokia magongona mucie twatherie gikuyu gauta withie we urie so far uguo turaria ri turaria undu wigie magongona ma mucie ma ugurani peke yake si ni kweli ma ugurani peke yake no uguragwo koguo maria mothe twaritie haha ni uria mwari wa nyoko ekuguru magongona ma kugura mwari wa nyoko we kuma ria waciarirwo wikahiri uguo kinyite nawe muthuri ri ndi hauri wona muthuri ekite igongona akurongoreirie arongoreirie mwana wake wa kahii riria ndio gucokia magongona mucie that is what I mean ati kurahitana tondu igongona riria tugathigiriria ria mbere ri ni uria mwari wakwa akendio niguo athoni makirehe indo igongona ritiria ria mbere rigeku gwakwa ni indo ikirehwo gwakwa koguo ngeka igongona no ngoreirie mwari wakwa nima no nderete ciana na ihinde nacio haha igoka igatuika athuri ati igongona riria rigekwo ria uria mbere niyo makihikania na ritigekwo guku gwakwa rigekwo kwa muiritu kuria koguo ni uguo njigana gutiri igongona nyonete njikirwo ona rimwe nginya ngakinya gutuika muthuri ndi mwana wa kahii kwaga igongona ingikirwo kuma haria kiambiriria kuma guciarwo na ringi tungwo ne ndaciarwo ndungwo uria mugiku gatunga ciana na riko ni gutungwo ndagitungirwo ndatungwo njoke ngiuke ria muico njikirwo igongona riria bati gwikirwo na ngona gababa gika igongona kirongorerie ciana ciake cicia tuhi na tuiritu na mwana kanjuria niki baba haha wahuthira thenge inaho haria wahuthira mugoma niki riu ri ndikuwona gondu tocio kugu gutire magongona mekagwo no twetagirira riria ria uthoni kai urakiendia mundu utambite kumutua magongona mana no ageithio muno ni muthuri wetagwo thuku thuku atwiroragira ekuria kundu gwetwo US of A US na mundu gwetwo Daudi Kanja ajira ngetheria muthuri wako muthuri ucio ni murata wako muno Karaja wa Mwangi asanti sana na kemitambo-ini muno magongona toru ha nyingi ni hoko ndungi magongona tucokie magongona micii urakora muthuri na kukiria maikra flats na kina maundu maria mangi no urakora muthuri uyu ona ciana cia keiti cia mwana agithinja muthuri uyu na kwake gutire gwathinjwo na gwathinjwo ri
eta mundu o karucini akamuthĩnjĩra we akauma makiria nyama no ndũĩ ũrĩa onake ũthecire mbũri ĩrĩa nongoririe arongoririe o gwaku ndũĩ nĩ irĩkũ. Magongona maya nĩ marĩkũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩcokia mũciĩ atĩ nĩ njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na ira kũrathima ciana ciakwa, nĩ njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na kahinda karĩa niĩ na mũtumia wakwa na ciana ciakwa tũrĩ hoya ta tũhutĩrĩtwo hanini tu magongona maya marĩa njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ona goti manene ti magongona ndĩrĩ thĩnja kana njĩke atĩa, o magongona basic marĩa mũthuri agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩka gwake. Nĩ tũgũkĩrutia atĩrĩrĩ, niĩ ndingĩhota kũheana mothe no hutie ta rĩu kwa mfano marĩa njĩkaga tondũ ndĩkĩrĩ mũthuri na no nginya tũgũkinya handũ atĩ tũtiriaragia ndeto tũtareka, no nginya tũgeka ũrĩa tũroiga tũgakorwo nĩguo twĩkaga nĩgetha ũndũ ũrĩa tũroiga ũgakorwo na rũgwata. Rĩu niĩ hau ndĩrĩ magongona makwa ma mbere rĩ ndanjirie ngiũka kũgũranĩrwo o harĩa ngũkwĩrĩte nĩguo kũhana. Koguo ndanjirie ngĩgũka kũgũranĩrwo rĩ tondũ ndikuga ngĩgũrana ngĩũka kũgũranĩrwo nĩ baba. Ndoka ũguo ndaguraria tweka magongona ma ngurario nĩguo. Koguo nĩ mwarĩ ũyũ mũkoyo wakwa nĩwe wekĩrwo kwao igongona rĩu rĩa ngurario na twakĩnyitithanio oka gwakwa. Igongona rĩakwa rĩa mbere nĩ maitũ twoima gũkũ rĩ ũthoni rĩ tuoka gũkũ mũciĩ gwakwa rĩ agĩũka agĩakĩria mũka wakwa mwaki. Rĩu nĩ igongona rĩa mbere agĩakĩria mũka wakwa mwaki, tondũ magongona mothe marĩa mangĩ mũrĩ othe mũrĩka mũrĩhũthagĩra mwaki ũyũ agĩakĩria mũka wakwa mwaki. Akĩria mũka wakwa mwaki rĩ akĩhe rũtha rũu rwa gũciara tondũ mũirĩtu wake rĩ nĩ amũhe thiota. Twagĩa ciana rĩ rĩu hakwa rĩ ndagĩa baba na maitũ magĩũka marĩa mahatha moka marĩa mahatha rĩ igongona rĩrĩa ndekire rĩa mbere rĩ nĩ gũtũnga ciana icio. Ngĩka igongona rĩa gũtũnga ciana ciakwa ngiuma hau ngĩgĩa ngaeka igongona rĩa kũmatũnga ngĩgĩa ũguo gũtirĩ mwana wakwa nĩ itatũngĩte ewakahĩ ewakairĩtu. O mwaka rĩ he igongona njĩkaga rĩgiĩ kĩgongona gĩkĩ gĩakwa kĩa mũciĩ. No aigua ũguo ti kĩa rũrĩrĩ gĩakwa kĩa mũciĩ he igongona njĩkaga na njĩkaga na mbũri na njĩkaga ndĩ na ciana ciakwa haha. No nginya either njetere rĩrĩa cukuru ihingĩtwo nĩgetha njĩke igongona rĩu kana angĩkorwo no nginya rĩkwo ciana itĩre cukuru mũthenya ũcio ciambe ithome gĩkĩ. Nĩwona ũguo tondũ ona gĩkĩ no gĩthomo akĩrĩ gĩthomo kĩnene mũno nĩgetha rĩrĩ ndĩrĩoya nyama atĩ nĩ twagĩthĩnja harĩ ũrĩa nongoreirie na mwana wakwe hau nĩ araigua ũrĩa baba aroiga. Ũguo ndoiga atĩ niĩ ndindekĩrwo igongona nginya ngatuĩka mũthuri. Baba witũ ndangiuga ũguo, ciana icio ciakwa itingiuga ũguo tondũ nĩcionaga ngĩhihinya mbũri ũrĩa ndĩroiga na nĩ irathikĩrĩria nĩgetha ciana icio nĩ ndacionia wĩki wa magongona o mwaka na magongona rĩu mangĩ maingĩ tondũ rĩu niĩ ndũkĩũĩ ndĩ mũndũ mũgo heke magongona marĩa ngĩkaga ma mũndũ mũgo ngagĩka mothe. Koguo o mwaka nĩ njĩka igongona rĩrĩa rĩngĩ rĩ we nĩ ũrakĩrĩonire ũrarĩ involved nĩ tũragĩkinya gũkĩruithia baba ũrĩa. Baba ũrĩa tũraruithia rĩ gũtirĩ igongona ona rĩmwe itaneka, gũtirĩ ona rĩmwe tondũ rĩrĩ wa mbere ũririkane ndĩ mũthuri wa kĩama koguo nĩ ngwĩka igongona rĩa mbũri ya mwana nĩwanyita na nĩ ndekire. Ndarĩkia ũguo rĩ nĩ ndoima haha nĩ ndathiĩ kũhoera baba ũyũ witũ irua ndathiĩ kũmũhoera kwa mama we. Koguo ngĩthiĩ nĩ thire na ũrĩa ngũbatiĩ gũthiĩ na he ngoima yarĩo kũu nĩma twoima hau baba ũyũ witũ nĩ acoka kuma gũthiĩ tĩri agĩkĩrwo magongona marĩa tweka na acoka ndaiyũkia mwana wakwa kuma kwĩ mũnagatho
na igongona neka igongona na nĩ arona atĩ nĩwe nongoreirie na ciana ici ingĩ ciothe nĩ irona o atĩ rĩu thayũ wakwa gĩũka gũthiĩ ũguo akinyĩte ũguo rĩ ingĩka skip igongona rĩmwe nĩ akanjũria kaĩ niĩ haha gwathiĩ atĩa kaĩ itanekĩrwo nĩwona ũguo maitũ no ririkane ĩno ĩngwĩrire maitũ na baba nĩ amahatha ĩtiguo nĩ amahatha nĩo mokire mbere koguo he igongona rĩrĩ ndĩreka rĩa kĩrigĩ no ndingĩka atĩ ndigĩte mũirĩtu ũyũ wakwa na thutha mwana wa nyina kĩrĩ mwana wa nyina na nĩ mokire hĩndĩ ĩmwe koguo harĩ ũrĩa ndĩramanyitithania na magongo na magongona harĩ ũrĩa ndĩreka kũmanyitithania na magongona kũmarangĩra rĩu mwana ũcio rĩu ta ũcio wakwa rĩ no ngũthiĩ na mbere na gwĩka magongona marĩa njĩkaga o mwaka kana rĩrĩa ngũgĩathwo nĩma no rĩu rĩ ũyũ mwana rĩ tũgĩkinyĩra gũthiĩ kũmũgũranĩra rĩ gũtirĩ handũ ndũgĩte ni na ndakwĩra ũguo nĩ ũthiĩ handũ ndũgĩte ũndũ wĩgiĩ ciana icio ciakwa magongona na nĩ njĩkaga magongona macio mũciĩ rĩu nĩ njũĩ no ngori ĩmwe ngoragwo nayo ya magongona na he mũthuri mũrataga kuona ndĩrathiĩ igongona rĩake ndoima haha ĩtagwo Mwangi wa Mahũgũ areka igongona rĩu tuga rĩa gũtheria mũciĩ mũgĩkũyũ agĩtheria mũciĩ wake nĩ no ngoragĩria ngoiga atĩrĩrĩ ngĩhinya mbũri ĩno atĩ mbũri ĩno ĩkue ũru wothe ndehete kana ũkarehwo nĩ mũka wakwa kana ciana ciakwa kana mumi na njĩra horie ũru wothe mũciĩ wakwa bara yothe thire rĩu akĩrĩ igongona koguo angĩkorwo nginya mwana ũcio handũ ekũhĩtĩirie Ngai athiĩ na hau bara atũngana na mũtumia mũkũrũ amũikania ũguo ndakĩka igongona harĩa kweheria ũru ũcio angĩkorwo he kaũndũ ngugĩte ga kũruma ciana ta mũtumia ũcio ũraigua atĩ ũraruma ciana okorwo he handũ njĩrire mwana the hera we ona ndũngĩguna ndoiga ũguo rĩrĩa ndĩrĩka igongona rĩrĩ mĩario ĩyo yakwa ya ũrimũ nĩyo ngũraga na igongona rĩrĩ ni koguo ndigũtwara ũndũ ũcio na mbere katũkinyĩrie hau tondũ reke ngwĩre ũndũ ikara gũgũ kanjia kwĩyũria kwĩ igongona ona rĩmwe ndendeka tiga ukeyũria ciũria ndikĩru mũno mere kwa hĩndĩ tuonane Friday nĩ ngatho mwĩroreri witũ tuhe mato maku wa ũrathimwo nĩ Mwene Nyaga na angĩkorwo he kaũndũ tũiga twahĩtia kĩmenyi ũmwe ndatũraga tũngĩkagĩa kanya kangĩ ona tiga gũtũthikĩrĩria nginya gũtũ correct gũteragwo ndoigaga koguo nĩ ngatho Mwene Nyaga kũrathima asanti thayũ ngatho nyingĩ mũno ũngeithanirie mũno wacoka mũciĩ na maitũ ũmũgeithie mũno nĩ njũĩ Ngai atwe kanya nĩ tũgũthiĩ tũmuone Friday nĩ tũkarĩrĩria ũndũ nĩ tũkanjĩrĩria ũhoro ũyũ wa ũgũrani na tuone ũgũrani ũyũ wanjagia atĩa na ũthiaga atĩa na nĩ maũndũ marĩkũ mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo makinya marĩkũ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩkinya tondũ ũrakora nĩ tũrathiĩ tũkagũrana na tũgathiĩ tũgakinya handũ ũkaigua mũthuri o ũrĩa muoka o ũguo muoka rĩ rĩu thikũ ici kwĩna ũhoro ũcio wa o ũguo muoka ũgakorwo ena wendo mũingĩ mũno kũrĩ mwanake ũyũ tondũ rĩngĩ mwanake ũyũ aroneka atarĩ na kanyamũ no ndaramenya kũwanjia kũmwĩra o ũguo muoka either nĩ kũmũgeka wanjia kũmũgeka kana nĩ atĩa wanjia gwĩka kana gwĩtia indo ingĩ ciĩtagwo kahuri na gakunũri icio itarĩ handũ icio ciothe nĩ tũkanjĩrĩria mũthenya wa Friday twakorwo tũkĩrora rĩu kĩndũ gĩgwĩtwo ũgũrani tũingĩre ũgũrani proper ndikuongerera kana ndute mũtindie thayũ mũkĩrore magũkumia ake Jehova Ngai amũrathime. Win big in seconds. Shabiki nikajaribu mara ya kwanza nikaeka
shilingi 100. Kaliwa hiyo 100, nikasema nikakufa moyo. Hii mara ya 4 nikaeka shilingi 100, kaona napanda yapanda ikafika 500,000. Nikamusisha msichana wangu mkubwa, nikaniambia daddy, toa hiyo, usiache, toa. Nikasema wacha tu niendelee tu kucheza. Ndio ikafika 1.4. Nimefurahi, yani hata nimeona ni Mungu tu. Kuna mali nilikuwa nimeshikika ma school fees hivi, alafu na mjengo wangu kidogo ambao nilikuwa nimeuanza. Avieta ni iko sawa kabisa, iko chonjo. Avieta ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your